Karia tauni akaunti ya Embu niguo matwire no tombirie na marito maku na roretie kamera no ngukuvoya urugame umite kuna ringi ni mawoni mariko mabesa na matabarira ire mungenda goro ikimukirenganira mbitagwa Reverend wa Tabitha nyumite thini wa ruguru Ngandori thini wa Embu County twite ni county governor toka tuvesana mawoni metu thini wa CIDP ora tukuthondeka county yetu yagirire nitwavesana mawoni makanie youth ithondekerwe ivaro na kundu mangi traini nitwaria uvoro wa sukuru na tungi improve schools yetu through construction of ECD classes na nitwaria uvoro wa thibitari uria tungi thondeka thibitari cietu ituike first class na nigetha andu etu mwana matipapu thini wa county ya Embu matakuthie kundu kurasa nwega muno siri mugambo wa muthikavu wa kanitha wa ICK etagwa gwa Tabitha na mbuge maundu mama ni kuringana ki watho na ni ciiranikana ni witikio wa kari aya mekinyavo muthi ati thirikari ya Cicely Mbarire ni kore kivingia maundu monthe matwika makwandikithia umuthi woguo Cicely Mbarire ni korete kiranira ati thirikari yake ni gutigirira mawoni maria marenganiritwo ni kari kavindari kari anganagia matabarire cionthe ni kore kithia na mbere matemake mugure kora kithorima no kinyaniru tabarire ciambiritwo ni gavana Matino Mbora niguo kuona kana ina umithio wa guonthe kwi mwingi wa kaunti no ya Embu kuma guku Talent Academy na acokia mwaro kwiwe gathoni mwana Construction of student hostels. Dennis Fundi ni ndo wa riboti yo na gwitumenyithia aikari makigomanite mweno cio aria makiumite wadi-ini 20 kuma kaunti-ini ya Embu makiruta mawoni mao megie tabarira iria mangienda thirikari ikorwo igikirira na ikorwo ari muhari-ini wa mbere hari miaka-ini 5 iria igugiuka. Tugiruga riboti-ini ngi Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ni augite thirikari ni guthie na mbere na kunyitira mathomo ma university thegia wa gukorwo thirikari iri na morito ma kibesha. Machogu aheanite riboti ino akiruguria kigomano gia kurora mathina maria magumeire universities kibesha na oho uria ingihota kwiyethera besha ciacio. Kigomano giki giukite riri kuri na ndereti hio ya uregani munene hari riendekithia ria kuongerera fithi ya mathukuru ma university. Oho Machogu ni ugite thirikari ni hotorete gukinyaniria mutaratara wa CBC thegia ya mihinga na morito maria magumeire mutaratara uyu. Ndenda tugithikiririe mierio yuma hau kabere ya Minister Ezekiel Machogu. University sector, and I want to thank each and every one of you for making it possible for us to meet, and in particular to thank the University Funding Board in partnership with the Kenya Commercial Bank Group, the British Council, and also the World Bank, which is here. I know even United Nations Environmental Program also put a hand in this, and they will be here tomorrow. I must say that this has come at the best time ever, because as a new administration, from last year, August, we realized that education is one such key area that can never be left behind, because by the end of it all, it will determine the success or the failure of a country. This workshop has come at an opportune time. Why do I say so? One is because the university sector, our higher education, is undergoing financial challenges which, if action is not taken, then it's only a question of time before we experience total collapse in our university sector. So this has really come up at a time that we will be able to make recommendations which will be captured in what government is going to do in sorting out some of the problems that we have, particularly financial, in the university sector. As you are aware, as of now, we are indebted to the tune of 56 billion money which has accrued over the years in the form of staff pensions
pay as you earn, NHIF, NSSF, we owe various other suppliers monies that we have not paid over the years, and this figure continues going up weekly, monthly, and yearly. And as we continue experiencing that, of course, this sorry state of affairs is a great threat to the university's ability to perform on their primary mandate, which is teaching, research, innovation, and even impacting on the communities where our specific universities are located. The second area where I consider this particular workshop timely and having come at the right time, Chairman, is because the Kenya Kwanza administration, since we came into we were given the Haya riu tuthi kaunti-ini ya Nyeri ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha ni rutabanĩtie gĩikaro na anyiti itemi na aikari a kaunti cia Nyeri na Nyandarua nĩguo kũheana mĩbango ĩrĩa marĩ nayo harĩ kũrĩkĩrĩria kwa wĩra wa waki wa barabara ĩno icigo-inĩ iria itigarĩte na wĩra ũcio kũrũgama. Waki wa barabara ĩno ũkwambĩrĩria angĩkorwo aikari a kuma kaunti-inĩ cia Nyeri na Nyandarua arĩa marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mekwĩiguithanĩria na mĩbango ĩrĩa Kenha marĩ nayo. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi. Kamau, ũrĩ mwega? Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩkĩambĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa Kenha na ningĩ mĩhang'o ĩgiĩ kũiguithanĩria aikari a kaunti ici igĩrĩ ĩkinyĩte kũ? Niguo nĩ kwega mũno Gathoni wa Ng'ang'a, na toguo wakorwo ũkĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ rũhonge rwa waki wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ rwa Kenha rũrĩ na gĩikaro na aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa riboti cia gũkorwo atĩ waki wa barabara ya Mau nĩ ũkorwo kĩrũgama, na nĩ ũndũ wa gĩcũngĩrĩirie o gũkorwo na gĩikaro kĩa mbere na rũhonge rũrũ, na mũthenya wa ũmũthĩ mena gĩikaro gĩa kerĩ, no gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩnengererio mũtaratara ũrĩa Kenha kĩhotete gũthugunda ũrĩa barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩakwo, na tondũ mũcemanio ũcio nĩ enclosed kana nĩ gĩikaro gĩa keheri-inĩ, ndagucia andũ erĩ arĩa marĩ ho rĩrĩa marũrũnganaga matwĩre hihi kũringana mũtaratara ũrĩa mona hana atĩ kana nĩ ũndũ megũkorwo magĩtakenĩria naguo. Ndenda nyambĩrĩrie na mũthuri we haha, rĩrĩa twarĩ nawe haha mũthia warĩ na bairũ nyingĩ mũno, warĩ na petition ya KFS, ya KWS na ya Kenha. Thutha wa petition ici maũndũ mahana atĩ tondũ ukiuma kũrĩa mũcemanio-inĩ? Nĩ wega mũno, thank you mũtabania wa Kameme. Niĩ njĩtagwo Mbogo wa Mũkunya na nĩ niĩ chairman wa lobby group ya Tetu na ona lobby group ya Nyandarua no tũnyitanĩire nao tondũ megũkũ thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, tũngiuga it's a success story for us today tondũ tũreka kĩndũ gĩtagwo environmental impact assessment report, tondũ rĩrĩa twarĩ haha Kenha nĩ maheire the body area in charge Noken International mathiĩ meke environmental study, na mũthĩ nĩ report iyo tũrathomerwo, na there is a lot of success story tũraheo mũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrona what Kenha promised that barabara nĩ tũgwakĩrwo na nĩ gwakwo. Nitwerwo we have been assured in the morning session barabara no irakwo gutire ndikanjitwo. Muthikiriria witu na mwiroreri wa Kameme, at least andu atetu na Nyandarua maratwirorera ihinda riri nitwaheo confirmation barabara ndikanjitwo, na twarikia umuthi uhoro wa environmental assessment twawahitukio tondu turi na everyone involved, all the bodies involved, NEMA, Kenya National, KWS, Water Tower, Kenya Forest na NEMA, all those guys put together
na community representation riu umuthe twathomera report yo irathi na mbere tha ici we will ratify it nigetha riu Kenha mahote guthie na mbere ku retender the road koguo ni twaheo assurance na ngucanio nene ria yari ho ni kimamo kia nyamu cia mutitu haria barabara irakigerera kuringana mutaratara uria Kenha riu marakimunengereria hihi undu ucio ni uroretwo riu in fact waturuta mucemanio-ini magituhe the mitigations iria magwikira ni tondu wa imamo icio cia nyamu koguo uhoro ucio niguo rathie na mbere the risks and the mitigations iria igwikirwo ni tondu wa imamo icio cia nyamu koguo it's a very detailed ni report detailed nigetha twirwo yes kuri na farafara ni important our environment is also important nyamu citu ni important how do we balance in all those things so niguo kurathi na mbere tha ici na he muthuri ungi haha ari murakaru muno riria twari nake hihi umuthe ndugu wambirie na ritwa uraigua atia na kuringana maundu maria waigua makirwo kuria thiini barabara ni gwakwo njitagwo Moses Njukikirago kuma itura ria Tetu na twina gikeno muno na turacokia ngatho especially kuri Kenha ni undu wa nginya gutuhe gitio kiu gia gutwita nigetha matuhe feedback twari na marakara muno ria twaiguire barabara yo ni kanjitwo yo ya kuma ihithe guthie ndunyu njeru tuni tuonaga the benefits economic benefits social benefits iria cingiuka kuma barabara yo yako tha ici twina mucemanio guku thiini White Hotel Kenha ni matwitite nigetha matuhe a full report ya uria maracirire o uria matupromisire ati maikarathi mathie keheri-ini macire ma redesign barabara ni magatwita riu muthi the DG himself ni a confirm ati barabara yo ni gwakwo na ni matuonia mitigation measures iria take nigetha matigirire ati interaction ya kana kunyitithanio kwa nyamu na andu gutire handu irarehe kihingici maundu maria mamwe matwira ni ati ni gugwikirwo speed bumps gukorwo na speed limits na speed ati ya kuma ihithe guthie ndunyu njeru gukorwo ikirange between 30 km/h to 50 km/h yeah. na barabara waki wa barabara ino ni kilomita 54 na ihenya ni undu wa mathaa ri benefits kuri ikari Tetu na Nyandarua benefit ya mbere ni ya economy ati nigo gukura kiwonjoria irio mwena wa Nyandarua ni tuiguaga waru karati mboga ithukagira kuo na maheaga nyamu cia gitethoko mwena uyu ungi naguo wa Tetu twina thina tunduri guku ni kaingi andu makona cash crops ta kahua na macani riu horo wa irio ici cia kuria gutire koguo ni tukona benefit ati riu ni uri hotaga gukirira githaka kilomita 50 ukagira waru karati na o makona thoko makarehe na guku turi maundu mau mangi ni social ati ni tuko tuki-interact andu amurimo uria anake mwena uria magire iritu Tetu na ithue tuthie mwena uria tuona iritu niguo thengio muno na agathoni wa ng'ang'a ni ndeto iria irauma mucemani-ini uria urathie na mbere mukawa-ini ucio mwe uria wi guku kaunti-ini ya Nyeri na ni tuko tukirumania na riboti ino nigetha mwiroreri wa Kameme TV akwa kiamukira maria megukoma magikunuka kumanagia na mucemani uyu jambe ngucokerie mwena waku Gio muno makiria Kamau wa Mwangi ni undu wa gutukinyaniria riboti yo na no guthina mbere na gukirumarinira nayo kona mucemanio ucio no uragithie na mbere wa gukiguithaniria aikari a county ya Nyeri na Nyandarua gukiguanira uhoro-ini wigi waki wa barabara ya Mau iria ni ya kilomita 54 na iria kigereire mutito-ini wa Aberdare na mwena wa ihururu. Twambe tugiikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu thiini wa Ndurumeni Matuura-ini. Urerorera Kameme TV.